Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Na ũrĩ mũtũteithia. Nĩ ũtũteithĩtie ũgatuonereria njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera, nĩ ũtũteithĩtie ũgatuonereria makinya marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno na nĩ ndakũgooca mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgomanĩte nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ithaa rĩrĩ. Jesu nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe watwĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe watwĩhokera ũtungata ũyũ. Reke tũgũtungate na ma na roho, Jesu kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Na rĩu tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku. Jehova ugĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ andũ arĩa maikũrũkaga Misiri matakũhoete kĩrĩra. Nĩ ngwenda kĩrĩra kĩa wĩra ũyũ Mwathani, nĩ ngwenda kĩrĩra gĩa ũtungata ũyũ. Nĩngwenda kĩrĩra kĩa ũhoro ũyũ Ngai, nĩgetha ngĩrutana na ngĩaria mũgambo waku ũkorwo nĩ mũgambo ũrĩa ũheanĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wamũraga andũ arĩa ũkwenda na ũgathura andũ arĩa ũkwenda. No nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũnyamũranĩirie na andũ aya Ngai, ona ndĩrĩ ona mawathe ta mũndũ wa thĩ. Ũhũthũ wakwa ũkaga kũũrora, ũkanjĩtĩkĩria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, nĩgetha nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe na njuge Jesu nĩ Mwathani. Ũyũ ti hinya wakwa, ona ti ũũgĩ wakwa, ona ti ũmenyo wakwa, no nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mũthamaki wa athamaki, ũrĩa ũtũũraga e mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ũtũũrĩte ũthamaki-inĩ na ũgũtũũra wĩ mũthamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa atumia aya wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa anake na airĩtu o na ciana nyinyi arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ. Tũteithie kũhota kũruta wĩra waku Mwathani. Na tũkĩũruta Ngai ũtũhotithie kũũruta twĩna meciria mega na ngoro njega. Na nĩgetha ũtwĩrathimĩre nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa worotete na ũgathura na ũkamamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe. Ndeneana harĩ we Ngai ngĩkwĩra wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ũka nĩgetha Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũũrathime na ũũrũgamie arĩ we. Ndigithũkania na arĩa marĩ meciria mathũku na arĩa marĩ meciria ma ruo igũrũ rĩa wĩra waku. Arĩa marĩ meciria ma ũici, arĩa marĩ meciria ma maheni na mohinga. Ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩrutĩre wĩra ũyũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Wĩrutĩre wĩra ũyũ Ngai nĩ tondũ ũũgĩ nĩ waku. Ndigithũkania na arĩa metuaga aarĩ na aarĩ a Ithe witũ na tio, ũthamaki-inĩ waku. Arĩa maagĩtĩire Paũlũ hinya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na akiuga nĩo maamũrigithirie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe maratwĩrorera marĩ mabũrũri ma na nja, o na arĩa marĩ mabũrũri ma bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ marĩ matũũra-inĩ ma Eldoret, Uasin Gishu County, nĩ kũrĩ andũ marĩ thĩinĩ wa Nairobi, no kũrĩ andũ metereire thĩinĩ wa itũũra rĩa kaunti ya Naikuru. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku. Tũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Tũhũthĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe na kũrĩithio nĩwe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ũyũ ti ũũgĩ wa mũndũ nĩ ũũgĩ waku. Ũyũ ti ũmenyo wa mũndũ nĩ ũmenyo waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ mendaga kwambarario na kũrĩ mendaga kũgocwo. No reke niĩ ngumo na ũgoci igũcokerere na ũtorania waku wonekane. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ wĩ ũtũũraga muoyo, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, tondũ tũrorio tũhithe nĩ tondũ wa ruo na mĩtandiũko ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa thĩ. Nĩ kũrĩ na ikuũ nyingĩ, nĩ kũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ, nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ, no we wĩ Ngai, na we nĩwe twainamĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twetia ũgitĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, twetia kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, na twetia kũrĩithio nĩwe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũtigithũkanie na kũrĩa tũciarĩtwo na kũrĩa tumĩte na marĩtwa marĩa tũtuĩtwo, nĩ tondũ gũkũ mawaganu nĩkuo maingĩhĩire na nĩkuo makomete ihumo-inĩ citũ. Ihumo-inĩ ici nĩ igiragia tũgũtungate na ma na roho, nĩ tondũ wa gũciarĩrwo ũmaraya-inĩ na waganu-inĩ, nĩ tondũ wa gũciarĩrwo ũiti-inĩ wa thakame, na tũgaciarĩrwo magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũthambie tũthere Mwathani na ũtũtigithũkanie na ihumo ici citũ. Ũtũtigithũkanie na ndĩra citũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩtigithũkanĩtie nacio ki, tũkĩmenyaga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa twambararagia na Ngai ũrĩa tũtungataga. Arĩa mathingatanaga na ithuĩ thingatana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma magariũranaga na ithuĩ, me guoko-inĩ gwaku. Arĩa matuorotaga makĩenda tũhuke na tũhune, Jehova tũtiĩhuka na tũtiĩhuna, nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. We nĩwe mũrathimani na nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Nĩ ũrathimĩte biacara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Jehova ũkacirathima na ũgeka maũndũ mega. Nĩ ũrathimĩte mawĩra marĩa andũ aya aku marutaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ wĩra wa moko maku, tũhithe, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya mahinda marĩa twĩho no mahinda manyinyi, tũkenie ũrĩa watwĩtire, tũkenie ũrĩa watũmbire, na tũgoce Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai, ĩ we watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ wambĩrĩirie wiki yaku wega na kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai ndagĩkũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ hamwe nawe, na tũkehokerwo tũrute wĩra ũyũ nĩgetha tũkenie ũrĩa watwĩtire. Wĩra ũyũ tũtirutaga nĩgetha tũkenie kĩrĩndĩ kana andũ, tũũrutaga nĩgetha tũkenie Ngai, tũũrutaga nĩgetha Ngai witũ agocwo, na tũkaũruta nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime na akũririkane hamwe na nyũmba yaku, na aririkane wĩra wa moko maku, aririkane biacara ciaku, aririkane ũtũũro waku, na Ngai witũ akũhithe mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai mũno, na nĩ tũrabatara kũrĩithio nĩ Ngai mũno, na nĩ tũrabatara kũmenyererwo nĩ Ngai mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tuge amen. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu na nĩ kũrĩkia tũrarĩrĩkia. Ngai angĩtũhotithia tũrĩrĩkie ũmũthĩ no ngene, na nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Na no kĩama kĩa Ngai, tondũ wendi wakwa warĩ tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa kũguũrĩrio ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia twambĩrĩrie Nairobi, Nakuru City, Twĩoni, Eldoret, Nairobi na kũrĩa kũngĩ na thĩ yothe. Na tondũ wĩra ũcio nĩ ũkũrĩkĩrĩra ũmũthĩ ũtukũ, na nĩ njũĩ Ngai arĩ ona mũbango mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, mũthithũ-inĩ waku wĩigĩire kĩ? Ũngĩthuthurio rĩ, kamũhuko gaka getagwo kabangue rĩ, wĩigĩire kĩ? Bwana asifiwe sana. Ka akaunti-inĩ gaku karĩa mwĩtaga savings, wĩigĩire kĩ? Bwana asifiwe sana. Rĩu ndonire ndacerire kwa mũthuri ũmwe, ngĩona wardrobe ĩgayanĩtio na mĩthenya. Nĩ kũrĩ nguo cia wikendi, nĩ kũrĩ cia weekdays, nĩ kũrĩ cia wiki gatagatĩ-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maitũ na nĩ tũmebangagĩra mũno. Mũthithũ-inĩ waku wĩigĩire kĩ? Nĩ njũĩ wĩna rĩrĩ, wĩna mbeca ciĩho itoĩ cietirwo ũguo nũ. Cia ũtukũ mũũru. Bwana asifiwe sana. Na ũtukũ mũũru oka kũgĩra kĩndũ gĩake kũrĩ we rĩ, nĩ ũnegenaga. Tondũ ũtukũ mũũru okaga na mĩtino ya barabara, agoka na ndwari, tondũ nĩcio ũtukũ mũũru. Na kũrwaragwo ũtukũ gatagatĩ, nĩgetha ũtukũ mũũru ahũthĩre kĩrĩa gĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ ũigaga cia ũtukũ mũũru, ona nĩcio igiragia ndũkae kũruta indo kĩgongona-inĩ ndũgathĩne. By the way, ti andũ aingĩ aheani wĩra-inĩ wa Ngai. Na angĩheana rĩ, egũtinda agĩgũthiũrũrũkia gũkũ guothe. Tuonaga maũndũ maingĩ, na nĩ ũroraga mũndũ ũguo ũkamenya na ũyũ, ũyũ ndangĩkwĩhera ona cukari kiro. Na ũyũ, ũyũ ndangĩkwĩhera nginya na tũmaĩ twa kũnyua. Ndũĩ roho wa Ngai nĩ roho wa Ngai. No ndĩ rĩrĩ, ndĩ mĩthithũ-inĩ itũ. Nĩ ngwendaga ũmũthĩ tũcenjie hanini. Bwana asifiwe sana. Mũthithũ-inĩ ũcio waku-rĩ, nĩ ũkoragwo ũũnyitĩte mũno na ngoro yaku. Nĩ ũkoragwo ũũnyitĩte mũno na meciria maku. Na nĩ nyonaga mũthithũ ũyũ-rĩ, tarĩ guo watũmire Mika akarumwo nĩ nyina. Thĩinĩ wa atirĩrĩri 17 okorwo ndirahĩtia, kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Atĩ nĩ kwarĩ mũndũ watũũrĩte bũrũri wa Efiraimu, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ mũno, nake etagwo Mika, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Mika ũcio-rĩ, agĩthiĩ akĩiya ciringi 1100 rĩa nyina. Na by then ciringi 1100 ariũ na arĩ ithe witũ-rĩ, githĩ ti gũkiuga mũtumia ũcio arĩ billionaire? Githĩ ti gũkiuga akĩrĩ trillionaire? Arĩ mũndũ mũtongu. No gatagatĩ-inĩ ka mbeca icio ciairwo nĩ mũriũ, mũtumia ũcio akiuma o kũrĩa oimĩte, tondũ nĩ amenyaga mũthithũ na ngoro yake harĩa ĩrĩ. Agĩthiĩ agĩkora mbeca ciake nĩ cioirwo na nĩ ciirwo. Mbeca icio nĩ ithamirio. Na niĩ nĩ ingĩendire kũiya maciringi ma baba witũ, no ndakoragwo. Tondũ maciringi marĩa akoragwo namo makoragwo me ma thigara. Na nĩ atũtũmaga thigara mũno baba. Ona no Ngai ĩ, watũtigithũkanirie nacio ĩ, tondũ tũtiacinyuire. No kwĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ndoririe my father atĩrĩrĩ, oima kambĩ ahĩtũka shopping center, ambata, gwitũ nĩ handũ ũkwambata, akinya ikara thĩ na ekũgerete o kambĩ nduka-inĩ icio rĩ, agagwĩta, gĩthirĩ, ũka ngũtũme thigara. Ngaigua ingĩra na hau ũguo handũ igatũma ciringi, ngaigua nĩ ta ciringi 5, ngakĩtũmwo thigara. Ngĩtũmwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, ngĩmũria ĩ baba, githĩ ndũgeragĩra kambĩ ĩno? Na nĩkĩo twarũaga, githĩ ndũgeragĩra kambĩ ĩno? Na wakinya ũcokaga gũtũcokia kambĩ nĩkĩ tũkũgĩrĩre thigara? Ona ndandũmire rĩngĩ, erĩgĩtie hau. Mwathani arogocwo. Ngenda kuga mũthithũ wa mũndũ nĩ ũkoragwo nĩ ũkoragwo ũĩ mũthithũ waku ũrĩa ũhana, na nĩ ũkoragwo ũĩ mũthithũ waku ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ ũmenyaga ciringi ĩ handũ ũigĩte, ti aingĩ mariganagĩrwo. Mũtumia ũyũ akiumagara agĩcoka agĩkora ciringi 1100 itirĩ ho. Arora acietha aciaga, akĩigua nĩ ahiũhĩrwo tondũ nĩ mbeca nyingĩ. Ciana nyingĩ cikĩiya mbeca cia manyina na maithe, mambaga kũiya ka 50 magakũnja, magakaiga hau rungu rwa gĩtĩ, maigua korio, makoiga mami no anga ũcigũithirie haha. Ciamenya nĩ ciamenyeka rĩ, magacokia. Reke ndĩmũhe thiri ya ciana cianyu ũrĩa imwĩkaga. Tondũ tũtikĩrĩ akũrũ, nĩ njũĩ mũtirĩ akũrũ agũkĩrwo inyuĩ mũtigĩkĩte atĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na mahinda marĩa Mũtumia ũcio acokire akora 1,100 itirĩ ho. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩrumana irumi njũru mũno, mwana ũcio akĩiguagĩra na matũ make, akĩiguagĩra, akĩroragĩra nyina ũrĩa etugutanagia na ũrĩa arumanaga nĩ tondũ wa ciringi 1,100. Mwanake ũcio kiugo kĩa Ngai kiugaga athiĩ ikara nĩ amenyire nĩ ngũcoka kũrĩ mamu, athiĩ amũtarĩrie, akĩmwĩra mami witũ, mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 rĩ, ũkĩrumana irumi njũru mũno ngĩiguagĩra nĩ tondũ wa mbeca icio rĩ, nĩ niĩ ndacioire. Bwana asifiwe sana. Mwana ũcio rĩrĩa aririe ciugo icio rĩ, kanua gaka karumanĩte, na nĩho ndĩrenda tũkinye ũhoro-inĩ wa mũthithũ rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga, akiuga mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova, mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. Mũthithũ ũrĩa waigĩtwo wa ũtukũ mũũru ũkĩgarũrũka, mũthithũ ũrĩa warĩtio wa ũũru ũkĩgarũrũka, o rũrĩmĩ rũrũ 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 rwarumanĩte rũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa Mika, rũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũcio gwĩtwo Mika. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, ũngĩthoma maandĩko wega rĩ, nĩ ũiguaga Mika nĩ arathimirwo ona akorwo nĩ aingĩrire ũthondeki-inĩ wa ngai cia gũtwekio. Bwana asifiwe sana. Na Mika ũcio ũngĩmũkinyĩra wega rĩ, nĩ ũmwe wa arĩa mandĩkaga athĩnjĩri Ngai wĩra kwao moke mamarathĩre maũndũ, ũngĩingaingĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga kwaria ũhoro wa mũthithũ wa ngoro igũrũ rĩa ciana ciaku. Ihinda rĩrĩ tũrathara ciana citũ, ihinda rĩrĩ tũrarĩria ciana citũ na tũrahoera ciana citũ na tũrenda kũhithwo na ciana citũ, angĩkorwo wanaigua ruo nĩ mwana waku, aria kĩrathimo igũrũ rĩake. Mwĩre mwana wakwa wanahĩtĩria, wananjĩka maũndũ maingĩ, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, ũrorathimwo nĩ Jehova. Mwana wakwa wanangereria ruo-inĩ, wanandiganĩria, wanandekereria, wananyararithia, no niĩ no ngwendete ta mũciari, ũrorathimwo nĩ Jehova. Na tuongerere, ũrogitĩrwo nĩ Jehova na ũrohithwo nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Mĩthithũ ĩrĩa tũigaga ya mũhuro wa riũa nĩ ĩtũmaga mũndũ arakare ona ũngĩkora ĩthamĩtio, ona ũngĩkora kĩbeti gĩaku gĩcokoretwo nĩ ũmenyaga. No ihinda rĩrĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũrekia maũndũ marĩa tũkuĩte, nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra ũhũthĩrwo, tondũ mĩrigo ĩyo wakua nĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũcio waku. Mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova, mwana wakwa ũroririkanwo nĩ Ngai, mwana wakwa ũrotũrio nĩ Ngai, mwana wakwa ona ũnumĩte ona ũnjagithĩtie thayũ ona ũnjagithĩtie gĩkeno, ũrorathimwo nĩ Ngai, ũrwendwo nĩ Ngai. Mwana wakwa ona akorwo nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ me magigi na ũkanjonorithia mbere ya arata akwa, ũkanjagithia thayũ, ũkanjia, ũkandwara igoti-inĩ, ũgeka maũndũ marĩa mangĩ, ũrorathimwo nĩ Jehova. Nĩ ihinda rĩa aciari tũrute mĩthithũ ĩno mĩega ya kĩrathimo kĩa Ngai. Rekei tũtige gũtarĩra ciana, niĩ nĩ ngũthomithĩtie, nĩ niĩ ndakuongithirie, nĩ niĩ ndagũthomithirie, niĩ rĩ ndũkũngia. No rekei twarie ciugo cionene, ciugo ciotorania igũrũ rĩa ciana citũ, na tũciĩre ciana citũ mũrorathimwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mwana wakwa ũrotũrio nĩ Jehova, mwana wakwa ũrogĩa na hinya wa Ngai. Kĩrathimo gĩkĩ kĩa mũciari Kuma kanua-inĩ gaku na kuma ngoro thĩiniĩ, na kũhanda mwana ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũkũhingũrĩra ciana citũ njĩra, na nĩ ikũgitĩrwo, nĩ ikũhithwo, na nĩ ikũmenyererwo, na nĩ igũtuĩka aruti wĩra aruti a wĩra wa Ngai hamwe na marie kiugo kĩa Ngai, na tũtuĩke aruti wĩra hamwe nao, o hamwe na Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ kĩrumi kĩrĩkũ wanaruma mwana waku? Nĩ gũthinĩkania atĩa wanathinĩkania mwana waku? Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthinĩkania ciana, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria ciana, ona mũrĩu mũnyite no mũhĩmbĩrie, ona ĩkĩte atĩa mũnyite no mũhĩmbĩrie. Ũmwĩre mwana wakwa Ngai nĩ akwendete, mwana wakwa Ngai nĩ akũririkanĩte, mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega maitho-inĩ ma Ngai. Onawe ririkana nĩ gũciarwo waciarĩtwo na ndwarĩ mwega, na ũgĩkinya hau ũkinyĩte, nawe Ngai agĩkwĩhokera ngerenwa ya kĩhiko gĩaku, kana ndiugaga ya kĩhiko mũno, ngerenwa ya ũtũũro waku. Ngai agĩgĩkũhe mwana, na mwana ũcio rĩu nĩ mũgima. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũcio, aria ũnene wa Ngai igũrũ rĩa mwana ũcio, tiga marakara igũrũ rĩa mwana ũcio, tondũ aciari aingĩ nĩ arakaru nĩ ciana ciao. Nĩ kũrĩ ciana itaragia na aciari, kũrĩ ciana itahũragĩra aciari thimũ, kũrĩ matoyaga thimũ cia aciari. O ũrĩa atariĩ nĩ waku, mwĩre mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. Ngai arokwĩhokera maũndũ manene, na Ngai arokũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Mũthithũ waku nĩ ngwenda ũcenjie, na ndinoiga ũcenjie, nĩ ngwĩciria nĩ ũranyita, tondũ nĩ twĩigagĩra mĩthithũ, nĩ twĩigagĩra indo citũ, na tũgaikara tũkĩmakaga itikonwo harĩa irĩ. Aingĩ aitũ rĩ, ona nĩ tũgũraga safe cia kũiga indo mĩthithũ itũ, maratathi, ma title deed na maũndũ ta macio, na ikahingĩrwo mũno. Mũthithũ ũcio nĩ wa goro. Haleluya. No ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũigue kiugo thĩinĩ wa Nahumu 3 kwambĩrĩria 14 harĩa twakinyire. Nahumu 3, na Jose ndinamenya kana nĩ wandĩka ibuku rĩu rĩa kĩrĩa rĩa atirĩrĩri bũrũri, nĩ ngũkwandĩkĩra. Tũnyitanĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3 kwambĩrĩria 14. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria twĩ hamwe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa mũthithũ wa maĩ, ngwĩciragia ũhoro wa mũthithũ wa maĩ, na to maĩ tu, maĩ ma kĩroho, to maĩ tu, maĩ ma kiugo kĩa Ngai, to maĩ tu, maĩ ma ũtungata wa Ngai. Ũngĩrigicĩrio ta ũmũthĩ rĩ, Bibilia ici ikũnjwo rĩ, na itunyanwo rĩ, Bwana asifiwe sana, na icinwo rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũkũmũhoera mwandĩke marĩtwa make. Nĩ ũtahĩte maĩ ma kũigana mũthithũ-inĩ waku rĩ, bado he kĩndũ gĩtingiaru. Mũthithũ-inĩ waku rĩ, He kĩndũ ũrabatara ũcenjie nĩgetha wongerere kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ gĩkĩ ũgũthengia? Tondũ ndĩrenda twĩtahĩre maĩ nĩgetha ihinda rĩa kũrigicĩrio rĩakinya ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tũkorwo thĩinĩ witũ rĩ, nĩ twĩigĩire maĩ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ũĩ baci cigana cia Bibilia ũhingĩte maitho ũtekũrora? Samuel Mũgwerũ nĩ tũkũmũririkana mũno. Ngai twanengerana baba wa Jane Mũgwerũ moko-inĩ maku, Samuel Mũgwerũ, akĩingĩra thiĩta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria gĩtanda kĩrĩa arekĩrwo operation, ndatheria indo iria irahũthĩrwo agĩkwo operation na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria moko marĩa mothe maramwĩka operation na thakame ya Jesu Kristo. Wodi-inĩ ĩyo araingĩra kana thieta-inĩ ĩyo araingĩra, ndamĩakĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kũhona igũrũ rĩa Samuel Mũgwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hamwe nake nĩ kũrĩ na angĩ me operation irathiĩ na mbere. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndametĩria torania mwerũ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ mathibitarĩ, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ na ruo marĩ mawondi, na arĩa marĩ mĩciĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Maririkane, ũmahonie na ũmatungatĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũririkana arĩa maraigua ũru. Wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Thiĩ rĩũmba-inĩ, ũrangarange ndaka, o narĩo icirĩro-inĩ rĩa maturubarĩ ũrĩkĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũthiĩ step by step. Nĩ maĩ ma mũthemba ũrĩkũ wĩtahĩire? Nĩ maĩ ma mũthemba ũrĩkũ wĩigĩire? Tondũ biũ biũ kũrorete kũrigicĩrio rĩ, tondũ biũ biũ kũrorete kũirigwo rĩ, nĩ maĩ marĩkũ wĩigĩire? Mũthithũ-inĩ waku rĩ, ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku rĩ, nĩ weheretie wendi wa mbeca? Nĩ weheretie thahabu na betha thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku? Ũgekĩra maĩ maya ma kiugo kĩa Ngai, ũgekĩra kiugo gĩkĩ thĩinĩ waku, ũgekĩra ũhehu ũyũ wa kiugo kĩega. Kiugo kĩa Ngai gũtuĩkaga nĩ ta therunji. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngenda kũũria atĩrĩrĩ, ũĩ baci cigana cia Bibilia? Ũndũ ũyũ no ũũkue na ũrimũ, no ũũkue na ũũgĩ, no rĩrĩ, nĩ ũrabatara gĩkũnjo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Githĩ Timotheo woigire na warĩtie akoiga, ũhoro ũyũ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Mwathani arogocwo. Na ũgĩkĩrwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki-rĩ, awandĩka nĩ watũkinyĩrĩire. Ithuĩ na ithuĩ tũraũthoma ũyũ na ũrathi nĩ kũhinga ũrahinga rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, wĩ ngoro-inĩ citũ ũndũ-inĩ ũyũ nĩ tũũkuĩte, nĩ tũhotete kũũrũmia, nĩ tũhotete kũrũmia maathani ikũmi ma Ngai, nĩ tũhotete kũrũmia kiugo gĩkĩ. Ciugo cia security wĩ nacio ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, ciugo cia ũgitĩri wĩ nacio meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku, mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku wĩ na ciugo ciaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtahĩire maĩ no ũkeigĩra maĩ nĩ tondũ itũũra rĩrorete kũrigicĩrio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wĩtahĩire maĩ nĩguo ũgakorwo namo. Itũũra rĩairigĩrwo na rĩarigicĩrio, ũgĩthiĩ na njĩra ũguo ũtarĩ kĩndũ ũkuĩte rĩ, ta rĩu niĩ ndirĩ nginya kawareti, ona ndirĩ ona gaciringi kamwe. Hĩ, ũyũ mũthuri nake wa Recho no agũthekie, ndarĩ kĩndũ. Kũngĩingĩrĩrwo mũrango ũyũ rĩ, njĩrwo it's over. Mwathani arogocwo. Nĩ maĩ marĩkũ nyuĩte mangĩndeithia rĩrĩa ingĩkorwo ndĩrĩ ũgwati-inĩ? Bwana asifiwe sana. Ũrerwo atĩrĩrĩ, wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Ũguo nĩ ũkũrigicĩrio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na maĩ marĩa ngwenda tũtahe nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Maĩ marĩa ngwenda ũtahe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Maĩ marĩa ngwenda ũtahe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mũthithũ-inĩ waku nĩ ũĩ kĩrĩa ũigĩte gĩa ũtukũ mũũru. Mũthithũ-inĩ waku nĩ ũĩ kĩrĩa ũigĩte gĩa ciana ciaku. Thikũ icio na nĩ mahingũragĩrwo account ĩtagwo Jumbo, Jumbo account. Nĩ ũigĩte mũthithũ wa kũigana, nĩ ũmagũrĩire mĩgũnda ya kũigana. Mũthithũ waku nĩ mwega, ona ũkũrũ-inĩ waku rĩ nĩ wĩrorete wega. Bwana asifiwe sana. Ĩ nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩ namba cigana ũtũũro-inĩ waku? Kiugo kĩa Ngai ũkĩigĩte ha mĩthithũ-inĩ ĩno yaku? Nĩ ũgĩtarĩire handũ? Kana ngoro yaku na nĩ kũigwo na harĩa ũigaga mũthithũ ya indo ciaku nĩ haihũru, hatingĩoneka kĩndũ kĩngĩ kĩngĩongererwo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mĩthithũ ĩrĩa twĩigĩire rĩ nĩ ĩrathira, nĩ ĩrathira. No kiugo kĩa Ngai gĩtigũthira thĩ ĩno na nginya matu-inĩ. Ta rĩu ndakwĩra ũhoro wa mũthithũ rĩ, githĩ ndwarũthĩrĩria akaunti-inĩ wona akaunti ya ciana ĩna mirioni 1.5, ya mwana ũcio ũngĩ, ya mwana ũcio, na icio ndihutagia, icio ndihutagia. Fixed deposit account ndũngĩaga ngiri 50, ndũngĩaga kĩ, ona he mbeca ingĩ ikumaga ũmũthĩ ciaku, na ciaingĩra ona ndũrĩ na wĩra nacio, ndũkũmenyaga ũrĩa ũreka nacio, ũrenda gũciga mũthithũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Macio mothe nĩ mega, macio mothe nĩ mega, no arĩria ngoro ĩno ũmĩre ĩige mũthithũ wa maĩ ma kiugo kĩa Ngai. Macio mothe nĩ mega, ona ma insurance ma ciana ciaku nĩ mega, we ndũrĩ na thĩna. Ai, ona ũtaragĩtangĩka, ũkĩiganĩire nĩkĩ? Ũkĩbangĩte, ũkĩrĩ mũndũ ũĩ kwĩbanga. Ai, ũkĩrĩ mũndũ ũĩ kwĩbanga tawe. Ĩ ciana gũcibanga, nduge kũbanga ciana, we ũkĩgaĩte wĩ muoyo. No ũngĩrigicĩrio rĩ, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa? Nĩ mũthithũ ũrĩkũ ũigĩte wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa meciria-inĩ maku? Nĩ mũthithũ ũrĩkũ ũigĩte wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku? Wĩna mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai? Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtahĩire maĩ atĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtahĩire maĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wĩtahĩire maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Ngai nĩ agũteithie na Ngai nĩ andeithie, na kiugo gĩkĩ onaniĩ no kĩranjarĩria mũno na gĩkanenehera ngoro yakwa mũno. Ndĩtahĩre maĩ nĩgetha ngakorwo namo ndĩigĩire hĩndĩ ĩrĩa ngarigicĩrio. No kiugo gĩkĩ we Ngai ũtũraga muoyo nĩ kĩhũthũ kũrĩ arĩa tũtendaga kwĩrwo, no nĩ kĩritũ kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai reke gĩkorwo gĩ kĩariĩ mũthithũ-inĩ waku, reke gĩkorwo gĩ kĩnene mũthithũ-inĩ waku, reke gĩkorwo gĩ kĩingĩ mũthithũ-inĩ waku. Ĩ kiugo kĩa Ngai ũkĩaragia maita maigana mũthenya? Ũkĩaragia maita maigana mũthenya? Ũkĩruta ũira rĩ, ũrutaga atĩa? Ũkĩraha wega wa Ngai, ũrahaga atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatara mũthithũ-inĩ waku ũcio ũigĩte rĩ, na hau ngoro yaku ĩthiaga ĩho ona ũngĩka atĩa. Nĩ ndirikanaga tiga nĩ ndĩra Reverend Rachel njokerera karũgano kau, story ĩyo ya rĩu icio nĩ cia mũciĩ ya baba wao na mami wao. Waiga kĩndũ haha ũkariganĩrwo, ũngĩ akaiga kĩndũ haha akariganĩrwo, no wĩ harĩa bara nĩguo ũretana, we njigĩte mbeca rĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, atĩ nĩ kwĩranĩra ũreranĩra, no ũrera andũ othe. Mũthithũ waku rĩ, ũrĩa wĩho rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ũrabatarania rĩ, ti wa indo icio ũngĩrĩra mũndũ na athiĩ agĩre. Nĩguo ngwendaga kuga. Nĩ mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũthithũ tondũ hĩndĩ ya kũrigicĩrio rĩ, nĩ ĩrakinya ariũ na arĩ ithe witũ. Hĩndĩ ya gũthiũrũrũkĩrio rĩ, nĩgetha tũkĩarie Gĩkũyũ kĩrĩa gĩgũkĩereweka rĩ, hĩndĩ ya gũthiũrũrũkĩrio rĩ, nĩ ĩrakinya. Hĩndĩ ya kũirigĩrwo nĩ ĩrakinya mũkorwo mwĩ haha gatagatĩ. Bwana asifiwe sana. Na yakinya rĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩkũgĩa na ũhoti. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩgũgũtongoria. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩkũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ. Hakorwo harĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ĩ nĩ ũĩ Sadraka na Mishaki na Abednego rĩ, maandĩko nĩ ona makaga nĩ rĩrĩ atĩ maikirio mwaki-inĩ nginya na maburana mao na makanjũ mao. Nĩ ũyũ ũngĩona ũhoro wa maburana ũkĩgwetwo nĩ kuga ũndũ ũcio nĩ ũndũ warĩ wa thoni, magĩcinwo na maburana. No matianyitĩte Bibilia. No kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa kũirigĩrwo rĩakinya na kũrigicĩrio rĩakinya thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũyũ gĩkĩmarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa ithe witũ mũnabii Jeremia akĩnyitwo na agĩikio irima-inĩ rĩa maĩ. Ndaikũrũkire kũrĩa irima-inĩ na Bibilia. Ndiũĩ kana nĩ handĩkĩtwo no mũnjĩrire tondũ ndithomete hau na niĩ handũ itoĩ niĩ ndiũĩ njugaga ndiũĩ. Ndiũĩ kana nĩ makĩnyitĩte Bibilia na moko. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, e kũrĩa irima-inĩ rĩa maĩ rĩ, kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake rĩ, nĩkĩo kĩamũhonokirie na nĩkĩo gĩatũmire arutwo irima mũthenya ũyũ ũngĩ. Ta reke twarie o rĩngĩ ũhoro wa Jeremia. Hĩndĩ ĩrĩa arairie ohithanĩtio na ndundu rĩ, na ndungu rĩ, angĩahotire gũthoma Bibilia atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Ohithanĩtio na gĩtĩ ta gĩkĩ moko mena gũkũ thutha rĩ, na magũrũ rĩ, na hĩndĩ ĩyo ohithanĩtio na rũtungu na gĩtingĩ, nyonaga tarĩ gĩtingĩ gĩa thitima cia hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ndĩciragia ũhoro ũcio wa rũtungu rũu ngaigua tha. Bwana asifiwe sana. Jeremia hĩndĩ ĩyo ohetwo ũguo rĩ, ndarona time ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, ndarona time ya kũhumbũria gĩkũnjo gĩkĩ. Hĩndĩ ya kũhumbũria gĩkũnjo gĩkĩ nĩ no tũrahota. Woi, Ngai nĩ atũteithie tũguũrangie maratathi maingĩ. Ngai nĩ atũteithie tũguũrangie ciugo nyingĩ na tũcimenye na cikare ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Aikarĩte ũguo rĩ, we Ndangĩahotire gũgĩthoma. Hĩndĩ ya kũirigĩrwo, hĩndĩ ya kũrigicĩrio ĩgĩkinya. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Johana, hĩndĩ yake ya kũrigicĩrio ĩgĩkinya. Ndaingĩrire itangi-inĩ rĩa maguta matherũkaga therũtherũ na Bibilia. Okay, ndakwĩra ndithomete kana nĩ makuaga kana matiakuaga, anga hau ndinyitĩte wega, no nĩ ngũtuĩria. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao rĩ, nĩkĩo kĩamatongoragia. Stefano akĩhũrwo na mahiga. Ndoigire kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Oigire ndona igũrũ rĩhingũkĩte. Ũguo akĩmenya gũkua gwakwa nĩ gũkinyu. No igũrũ nĩ rĩahingũka nĩ tondũ wakwa. Ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩahingũka nĩ tondũ wakwa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mathayo akorirwo agĩthoma. Ũcio nĩwe akorirwo agĩthoma. Acio angĩ niĩ ndiũĩ manyitagwo mũndũ agĩka atĩa. Nĩ tũgũtuĩria. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana arutirwo thĩinĩ wa maguta-inĩ maciaga kũhĩa, na ndona kĩndũ kĩũru nyonaga tarĩ rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ moĩ ũhoro wa ndũma cia ihĩĩ. Ndũma cia ihĩĩ ciarugagwo hĩndĩ ya ng'aragu. Anga igatinda, nĩguo ngĩragwo, igatinda igĩtherũka igĩtherũka maũndũ ta macio. Ngĩrora, ndoraga mũndũ ũgwĩtwo Johana, ngera Ngai nĩ thengio. Gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya ta Johana. Nĩ ngenaga mũno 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 ona rĩrĩa ndĩrathoma ũhoro wake. Maguta matherũku ta marĩa ma mandathi, ta marĩa ũkũruga tũmandathi natuo rũcinĩ, maguta macio ma gũkaranga gĩtũngũrũ me maingĩ, ibuba igima matherũkĩte na mũndũ ndarahĩa. Nĩkĩ kĩu? Tondũ kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũrigicĩrie, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩtingĩhĩa nĩ maguta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Anĩrĩra na mũgambo mũnene uge, niĩ nĩ ngwĩtahĩra maĩ nĩguo ndĩigĩre mũthithũ wa maĩ, nĩgetha hĩndĩ ya kũrigicĩrio yakinya Ngai ngakorwo na maĩ maya. Na maĩ marĩa ndĩrerirĩria gwĩtahĩra ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Maĩ marĩa ndĩrerirĩria kũnyua ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ hĩndĩ ya kũrigicĩrio nĩ gũkinya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũhuri wa mbeũ nĩ ahurire mbeũ na agĩtaũra ũhoro wa mbeũ iria ahura. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maiguaga kiugo gĩkĩ magakanyitĩria, magakĩgwatĩria na magakĩnyita mũno, no gĩkaga mĩri thĩinĩ wao. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ marambũrũrũka nĩ kũigua kiugo, ona nĩ ithuĩ ndona amen iria ingĩha. Amen, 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 amen. No ũkiuma haha rũciũ nĩ kĩriganĩire, gĩkaga mĩri, gĩkaga kĩmeru thĩinĩ witũ. Niĩ ndikorio kwaga kũnyita gwaku. Mbeũ nĩ ngũhura, na mũgwĩre wa mbeũ nĩ ũmwe, mũkuĩre wa mbeũ nĩ ũmwe, no harĩa iragwa Ngai nĩ ateithie iciare igana kwa igana. Ngai nĩ ateithie iciare igana kwa igana. Bwana asifiwe sana. Wĩtahĩre maĩ Nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Kuua mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Kuua mũthithũ wa kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkabutha kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Aracorerwo nĩ andũ mararuta wĩra wabici ĩmwe nao. Andũ mahetwo wĩra wabici ĩmwe othe hamwe nĩ mũthamaki Dario. Na magatigĩrĩra nĩ mamũthugundĩra ũru, magatigĩrĩra nĩ mamũikithia irima rĩa mĩrũthi. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, maĩ marĩa anyuĩte na marĩa atahĩte akaiga ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make, makarũĩrĩrwo nĩ Ngai. Arigicĩrio nĩ mĩrũthi, kiugo kĩa Ngai gĩkahotana, akoima rũirigo-inĩ rwa mĩrũthi. Mwathani arogocwo. Ta rekei tũtige gũkuaga maũndũ maya muona tũgĩthoma haha tarĩ itherũ, tondũ maandĩko moigĩte itherũ nĩ mehia. Nĩ maandĩko, itherũ nĩ mehia. Jesu we oigire itherũ nĩ mehia. Bwana asifiwe sana. Kuga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai no ritũ, ũmenye he hĩndĩ ĩroka ũrigicĩrio, ndigicĩrio, njohwo moko na magũrũ, nawe wohwo moko na magũrũ, nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. No kĩrĩa gĩgũtuanga mĩnyororo ĩno, kĩrĩa gĩgũtuanga mĩhĩndo ĩno, kĩrĩa gĩgũtuanga mĩkwa ĩno, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ti kĩrĩa ndĩrathoma ndagĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Mũthithũ-inĩ waku ũigĩte kĩ? Ũrabanga kũiga kĩ kĩngĩ mũthithũ-inĩ waku? Bwana asifiwe sana. Nĩ thahabu iria iratũma atumia marume ciana? Nĩ thahabu na betha iria iratũma athuri marume ciana ciao cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu? Nĩ indo iria iratũria mbara mĩciĩ na igacitũria na thĩna, igatũria mĩciĩ na thĩna? Eheria indo icio. Ona mikarumwo nĩ nyina-rĩ, no acokirie thahabu ĩyo. Ona cekeri icio no acicokirie. Mwathani arogocwo. Tondũ mũthithũ wa nyina wa Mika aigĩte irumi. Nĩ anabii arĩa matarathimanaga, matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Rĩrĩa onirio ciringi nĩ mũriũ ĩrĩa aiyĩte, akĩmwĩra mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. Kiugo kĩu gĩtikĩrĩte hau. Nĩ kuga aciari aingĩ marathimaga ciana ciao arĩa maramahe indo. Bwana asifiwe sana. Na agĩthiĩ gwĩtũria bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma nyingĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Mũciari ngoro-inĩ yaku ũigĩte mwana, ũigĩte mũthithũ wa mwana, na nĩ mũganaga o mwana waku. Tiga, iga kiugo kĩa Ngai hau ũigĩte mwana-rĩ, iga kiugo kĩa Ngai. Na mwana aigagwo nĩ mũciari e mũthithũ nĩ tondũ ndũngĩenda kuona mamu wanyu akĩona ũru, ndũngĩenda kuona baba wanyu akĩona ũru. Ũguo nginya baba wanyu na mamu wanyu nĩ matigire kwĩhoka Ngai nĩwe mehokaga. Ngai arotũteithia na atũiguĩrĩre tha. We nawe nĩ wetĩkĩrire gũtuĩka Ngai ya kwanyu mũciĩ. Eheria magũrũ. Bwana asifiwe sana. Wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Na wakorwo nĩ wĩharĩirie gũtaha maĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marabatarania. Nĩ nginya wethe mũtũngi, na mũtũngi rĩ, ndũkuaga maĩ nuthu, no ũkũgũithie. Mũtũngi ũihũragio maĩ wega na ũkang'ario, ũgakunĩkwo ũng'arĩtio, ũkaihũra maĩ macio makahorera kũu, o kũrĩa ũrĩmaroria. O kũrĩa ũrĩmatwara, o kũrĩa ũrĩmaheana. Bwana asifiwe sana. No wĩkĩrĩte maĩ mũtũngi nuthu, ndũngĩhota gũthiĩ wega, ũthiaga ũgĩkũinagia ũguo. Bwana asifiwe sana. Mũtahĩre waku wa maĩ ũrabatarania ũihũrie na ũng'arie. Ndũgakorwo thũcathucagwo nĩ ciugo ici kwaga kũihũra. Wathũcathũcwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩkũingĩragia ũmaraya-inĩ. Wathũcathũcwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩkũingĩragia ũhoi-inĩ wa mĩhianano tondũ ndũrĩ mũihũru. Wathũcathũcwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩgakwerekeria ũiti-inĩ wa thakame. Mũtũngi nĩ ũihũre wega. Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtũngi ũihũrio wega na ũng'ario. Ũcoke ũkunĩkwo wega. Tondũ ũihũrĩte wega ndũrĩ handũ ũngĩrũgama ũtahĩrĩre maĩ, ũgũgĩtahĩrĩra kũ no nĩ ũihũrire. No wĩ nuthu ũgũkwerekeria ikeno-inĩ. Na nĩ wona andũ makĩ, oh, niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ, niĩ ndĩ mũhonoki mũũgĩ. Ai, niĩ njĩtagwo honoki njũgĩ. Ĩni, honoki njũgĩ ĩnyuaga kanini ĩgacoka ĩkehura mĩromo tene. Kanitha ndokaga tene, nĩ honoki njũgĩ. Nĩ mũtũngi ũtarĩ mũihũru maĩ. Nĩ thĩna wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Tiga gũtuĩka honoki njũgĩ John Kahĩgĩ. Ihũria maĩ mũtũngi wega. Nĩgetha ona wathiĩ wakora harĩa hena maĩ ma ikeno ndũgũtahĩrĩra. Mĩrĩ gĩtũihũria maĩ mũtũngi wega. Mwathani arogocwo. Nĩgetha wathiĩ harĩa ona wakora hena nyama cia gũkua ndũrarĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũretigithũkania kũrũgama stage nyingĩ tondũ mũtũngi waku nĩ mũiyũru maĩ wega. Bwana asifiwe sana. Tũtikwenda gũtingiaria mũtũngi mũtingiaru. Ũthamaki nĩ ũndũ ũkwenda mũtũngi mũtingiaru. Bwana asifiwe sana. Ũrabatarania mũtũngi mũiyũru. Ke tũheo rwĩmbo mũcemanio wanyu na Ngai nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Mũcemanio wanyu na Ngai ũwĩrũgagĩre na ũtheru tondũ nĩguo Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matwarairie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matwarairie athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ hinya na ũtugi nĩ wake. Na nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio twathikĩrĩria na tuomĩrĩria twakirĩrĩria ciathira, Ngai witũ amwĩke wega. Wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio, koma. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Bwana asifiwe sana. Ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Nĩ tũingĩraga mĩciĩ ĩirigĩtwo na mahiga na ĩgekĩrwo electric fence na gwekĩrwo mĩrango mĩrũmu mũno ya cuma. Ĩyo nĩ mĩciĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Ona ta rĩu haha ndĩ studio no ndĩrona kamũrango ga cuma harĩa, na harĩa no ndĩrona kamũrango ga cuma. Nĩ security njega. Bwana asifiwe sana. No ta reke twethe ihingo cia kĩroho. Ta reke tũcarie ihingo cia kĩroho iria ingĩenda tũkorwo nacio mũthenya wa ũmũthĩ, na iria ngoro yakwa ĩngĩrirĩria gũkorwo nacio. Korwo na kĩhingo kĩega na kĩrũmu gĩtangĩingĩrwo nĩ thũ ĩrĩa ĩthũkagia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Korwo na kĩhingo kĩega na kĩrũmu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩtangĩgererwo nĩ roho mũũru wa ũmaraya, kĩrĩa gĩkũhingĩire na gĩgakũirigĩra, na kĩrĩa wakĩte gĩkarũma wega atĩ ndũngĩinainio nĩ ũmaraya wĩ nja, ndũngĩinainio nĩ ũici wĩ nja, tondũ kĩhingo gĩaku kĩrĩa wakĩte na kĩrĩa gĩkũhingĩrĩirie kuona maũndũ macio nĩ kĩrũmu. Kĩhingo gĩaku gĩa kĩroho nĩ kĩrũmu. Kana nĩ wĩroragĩra airĩtu mehumbĩte njaga ũkameria mata to kĩhingo gĩaku ti kĩrũmu. Kana nĩ wĩroragĩra arũme ene ũkamerirĩria tondũ kĩhingo gĩaku ti kĩrũmu, ndũhingĩrĩirio wega, ndwakĩte kĩhingo gĩaku wega. Kĩhingo gĩaku gĩa kĩroho gĩakĩte atĩa? Nĩ ũiguaga wohoretwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndũngĩoya thimbo ũgũthe mũndũ, ndũngĩoya njũgũma ũgũthe mũndũ yathikĩrĩrio mũrage, tondũ nĩ ũhingĩrĩirio. Kĩhingo gĩaku nĩ wakĩte kĩrũmu. Kĩhingo kĩa ũragani rĩ, nĩ wakĩte kĩrũmu, we ndũngĩũragana. Kĩhingo kĩa ũiti wa thakame rĩ, we nĩ wakĩte kĩega na kĩrũmu, we ndũngĩita thakame. Kĩhingo kĩa ũici rĩ, ona kũu kwanyu wĩra-inĩ rĩ, nĩ wakĩte kĩega na kĩrũmu, we ndũngĩiya ona ciringi ya mũndũ, ona cenji nĩ ũcokagia yothe. Bwana asifiwe sana. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Na rĩkorwo no tũhote gwaka ihingo 10 na tũcirũmie wega, handũ kũinamĩrĩra mĩhianano gũtangĩingĩrĩra. Kĩhingo kĩrũmu handũ hena roho wa kũnyarara aciari ndũngĩona ha kũingĩrĩra, tondũ kĩhingo kĩrĩa wakĩte nĩ kĩrũmu. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo no twake kĩhingo kĩega na kĩrũmu gĩa kũgirĩrĩria ũici ndũkaingĩre thĩinĩ witũ. Niĩ mũthingi ũrĩa nyenjete wa gwaka kĩhingo kĩega na kĩrũmu, ona ingĩona deal cia mĩthemba yothe ndingĩciĩrirĩria. Bwana asifiwe sana. Kĩhingo gĩaku kĩrĩa wakĩte kĩhana atĩa? Ũhonokio-inĩ waku-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũirigĩirwo na ũkamakĩra kĩhingo kĩega na kĩrũmu? Kana nĩ ũrũthagĩrĩria ũkahingũra hanini? Bwana asifiwe sana. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega, cirũmie wega nigetha ũmaraya ndũkone ha gũtonyera, ũici ndũkone ha gũtonyera, ũgo na ũragũri ndũkone ha gũtonyera, tondũ kĩhingo gĩaku nĩ kĩrũmu wega. Ũiti wa thakame ndũkone ha gũtonyera, tondũ kĩhingo gĩaku nĩ kĩrũmu wega. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩhingo gĩaku wakĩte atĩa? Ihingo ciaku cia hinya ũrerwo cirũmie wega, ndĩrakũria ũciakĩte atĩa? Kana nĩ ihingo mĩbebe, hatirĩ kĩndũ gĩtangĩgerera ho, no wĩ mũhonoku? Nĩ ihingo ihana atĩa? Gwakinyanĩrwo nĩ kũiya, kĩhingo gĩaku ti kĩrũmu, no ũiye tu, bata nĩ ũroke kanitha tene, ũkoige nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Gwakinyanĩra nĩ ũhinga, kĩhingo gĩaku ti kĩrũmu. Gwakinyanĩra nĩ ũici, kĩhingo gĩaku ti kĩrũmu, ihingo ciaku ti nũmu. Gwakinyanĩra nĩ nyama cia gũkua, ũkũrĩa na wĩhure kanua, tondũ kĩhingo gĩaku ti kĩrũmu. Ta rekei tũrũmie ihingo citũ cia kĩroho, gũtige kũingĩrĩrwo nĩ indo cia mĩthemba yothe. O kĩrĩa gĩatua kũingĩra, kĩraingĩra harĩ mũhonoki. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩatua kũingĩra, gĩkaingĩra harĩ mũndũ ũrĩa wendete Ngai. Nĩwe wendete Ngai, no nĩwe ũtendaga kuona arũme, ũtendaga kuona atumia. Kĩhingo gĩaku nĩ kĩrũme wega. Nĩ tũratwarana ndungata cia Ngai, atĩ nacio ihingo ciaku cia ũhinya ũcirũmie wega. Ici ihingo twaga gũcirũmia wega, nĩ tũkoranwo na Ngai, tondũ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩarĩrio nĩ maandĩko atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani, nĩ ihingo kwaga kũrũma. Ta rora airĩtu atano ogĩ na airĩtu atano akĩgu. Ihingo cia airĩtu atano akĩgu cikĩaga kũrũma. Ithaa rĩtarĩ rĩa kuma nja gũthiĩ gwetha maguta, makiuma nja gũthiĩ gwetha maguta tondũ ihingo ciao ti nũmu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mena kũu ũguo rũitho rũkĩneneha, magĩteanga mathaa mao, mathaa magĩthira. Mũhikania akĩingĩra, magĩũka magĩkora kĩhingo kĩrũmu rĩ nĩ kĩhingirwo. Bwana asifiwe sana. Kĩhingo kĩrĩa kĩega na kĩrũmu rĩ gĩũkire na kĩahinga, na ũhoro ũcio wathira. Geria tũhingũrĩra ĩ, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tuma na inyuĩ kũu thĩinĩ, tigai kũmaka, ihingo cianyu itiuma nũmu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwaka ihingo citũ cia ũhinya tũcirũmie wega. Bwana asifiwe sana. Na ti ihinda rĩa gũtebeba kuma nja kũrora nĩkĩ kũrekwo. Ikara harĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũrũgame wega. Mwathani arogocwo. Tondũ kuma nja kũrũthĩrĩria mũrango ũhingwo, ũgĩcoka kũrora ĩĩ niĩ ona ngumĩte o haha ĩ, kũrora ũrĩa mekugaga, kũrora mbugĩrĩrio nĩ yakĩ. Hĩndĩ ya Simeoni mũkure nĩ yathirire, ariũ na rĩithe witũ. Ũcio nowe waiguire mbugĩrĩrio, akiuma gũthiĩ kũrora, nake agĩaka kĩhingo kĩrũmu gĩa ũtũũro wake. Akĩũrio wĩtagwo atĩa nĩ mũthigari, akiuga njĩtagwo Simeoni mũkure na mũnene, nyonaga nginya ta ahũrire tharuti ona atoĩ. Yes sir. Akĩrwo kuua mũtharaba. Kĩhingo gĩake kĩhonokio gĩkĩrũma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũndũ ũgwĩtwo Sakayo akĩyakĩra kĩhingo kĩrũmu, akiuga nĩ niĩ ndĩratahaga andũ arĩa matarutĩte igoti, nĩ niĩ ndĩratunyaga andũ, no nĩ ngwĩyakĩra kĩhingo kĩrũmu handũ ũici ũtakaingĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ, handũ maheni matakaingĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ, kĩa ũhonokio wa Jesu witũ. Na andũ arĩa ndunyĩte indo ciao, tondũ ndikwenda mũgũthagũtha mũrango muge nĩ wandunyĩte kĩndũ, ngũkũrĩha maita mana. Magĩcokerio indo ciao. Kĩhingo kĩa ũhonokio gĩkĩrũgama na gĩgĩtonya wega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Sakayo. Na mũrũ wa Ngai akĩaria, onei ũhonokanio nĩ ũkinyĩte gũkũ ũmũthĩ. Mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte, tondũ nĩwe kĩhingo kĩrũmu. Ihingo citũ cia ũhinya tũciakĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Ihingo citũ cia ũhinya tũciakĩte atĩa? Nĩ ũcirũmĩtie wega? Nĩkĩ gĩtangĩingĩrĩra hau? Kana no haingĩrĩre o kĩndũ o gĩothe? Njukũ no cingĩrĩre kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku, rũmena no rũingĩrĩre kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku, ũtuanĩri wa cira no ũingĩrĩre kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku, ũhatanĩrĩria no ũingĩrĩre kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku. Wakĩte gĩaku atĩa kĩhingo? Nĩkĩ kĩingagĩrĩra ho kĩngĩgiria wone Ngai? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Kĩhingo. Hĩ. Atĩ nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Nĩ ũkũrũmia ihingo ici ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩhingo gĩa kwĩrirĩria rĩ, nĩ ũgwaka kĩrũmu atĩ ona warora ũguo ndũkwĩrirĩria. Kĩhingo gĩa gũcumĩkĩra rĩ, nĩ ũgũgĩaka wega na kĩrũme wega atĩ warora ũguo ndũgũcumĩkĩra nyũmba yene, ndũgũcumĩkĩra mũka wene, ndũgũcumĩkĩra kĩndũ kĩene. Rũmia ihingo mwene wĩra, mwene mwako, mwene tĩri, mwene rĩũmba nĩ eharĩirie, nĩ hakuhĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Mwathani arogocwo mũno. Ũyũ nĩ ũndũ mũritũ, tondũ rĩrĩa wonaga andũ magĩtebeba nĩ kwaga gwaka ihingo nũmu cia ũhonokio, nĩ kwaga magaga gwaka ihingo nũmu cia gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai. Rĩrĩa wonaga andũ makĩrĩa nyama cia gũkua na cia kwĩita, nĩ kwaga gwaka ihingo nũmu kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhonokio nĩ ũrabatarania ariũ na arĩ ithe witũ, na ũhonokio mũrũmu. Yes, ũgakorwo ndũngĩhingũrĩra njukũ, ndũngĩhingũrĩra njukũ, itingĩgerera kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku. Rũmena rũtingĩgerera kĩhingo-inĩ kĩu gĩaku tondũ nĩ kĩrũmu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩhingo gĩaku ũgĩakĩte atĩa? To ũkorwo nĩkĩo kaũmaraya karaingĩra kanini thĩinĩ wa kĩhingo-inĩ gĩkĩ. To ũkorwo nĩkĩo kwĩrirĩria kũraingĩra kwĩrirĩria hanini. To ũkorwo nĩkĩo kũraingĩra tũmaheni tũnini. Ndwake kĩhingo wega, ũirigĩre na ũirigĩre na wake kĩhingo kĩa hinya. Ĩ yaku ĩgakorwo nĩ ĩ, ca yaku ĩgakorwo nĩ ca. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Na rĩkorwo o mũndũ o mũndũ eyakĩra kĩhingo kĩa hinya Gĩtangĩingĩrwo nĩ memenyi, gĩtangĩingĩrwo nĩ kĩndũ kĩngĩthũkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo ihingo ciaku ihingũkaga nĩ ũndũ wa nyama choma na soda ya Fanta hehu ĩrĩa nene. Mũirĩtu, amen. Bwana asifiwe sana. To ko ihingo ciaku ihingũkaga nĩ tondũ wa chips, chips funga na sausage mbili na kashumbari hapo kando, kĩhingo gĩkahingũka. Bwana asifiwe sana. Kĩhingo gĩaku kĩhingũkaga nĩkĩ? Tondũ ti kĩrũmu. Ndũgĩake kĩhingo kĩrũmu gĩa ũtũũro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgĩake kĩhingo kĩrũmu. Gĩaku rĩ, kĩhingũragwo nĩkĩ? Si unajua? Ndũcenjie mwakĩre, ndũcenjie cuma. Brother, my sister, cenjia mwakĩre wa kĩhingo. Kana ũgĩcenjie design. Hallelujah. Okorwo nĩ tũchips tũkũrũndaga rĩ, ndũtige kũrĩa. Ndwĩre Ngai akuohore kĩoho-inĩ kĩa kwenda waru. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyama wonaga ci harĩa hawa cira ũkerirĩria. Ndũtigane nacio, ndũikare ũguo ũtarĩte. Ndũrĩe manyeni. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda wendaga gũkua na ngari ciene nene? Ai, nduoe baithikiri kana bikibiki ĩgũgĩgũkinyia. Ndũmenya nĩ kũrĩ atumia angĩ na airĩtu angĩ na arũme angĩ mendete lift mũno. Maikaraga stage maikarĩte ũguo. Ona no akũrore wĩ ngari-inĩ thĩinĩ wĩcirie mwathomaga nake gathirimu kana gĩtwe girls kana kambui. Wĩcirie mwathomaga nake kũu. Ũkaĩ ũrĩa twathoma andora atĩa ta njũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndwake kĩhingo gĩaku wega, John Kahĩgĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Nĩ ũgũcirũmia mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũgũcirũmia. Ta cirũmie. Ũhĩngĩcagwo nĩkĩ? Tĩ no ndagĩkwĩra mani, kanda ĩyo mani ĩna macini. No ngoraturwo nĩ magũrũ. Ndũthiĩ magũrũ, ndũtigane na macini ciene. We, nĩkĩĩ kĩrakũgia? Ndwake kĩhingo gĩaku wega. No ndakwĩra mani, ndĩmu ũcio rĩ, arutaga wĩra kũrĩa na NGO. Arĩhagwo ngiri magana merĩ ma 50. 50! We! Ndũtigane na 50 ciene. Kũrĩa ũramenya kĩhingo gĩaku kĩhingĩkagĩra rĩ, ndũhinge. Na ndũkere mũndũ nĩ wahinga. Ngai agũteithie na akũhotithie. Amen. Nĩ wonji ũrĩkũ ũyũ ũtũmaga wage kwaranĩria na Ngai waku? Mwathani arogocwo. Ta wĩmenye na wĩre Ngai hotithia. Hotithia gwaka kĩhingo gĩkĩ. Nĩ ndarega kũingĩragĩrwo nĩ nyamũ ciothe cioima gĩthaka. Nimekataa. Ngai ndeithia na ũhotithio nani. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Aingĩ aitũ tũbacanĩte nĩ tondũ wa gwaka ihingo citarĩ na hinya. Na gũtongorio nĩ Ngai ya nda. Reke ngwĩre Ngai ya nda ĩgũithĩtie atumia aingĩ. We nĩ gũthaka. Na Ngai ya ngumo. Kĩhingo gĩaku gĩakĩte atĩa? Jesu arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Nĩ tũratwarana wega ndungata cia Ngai kana tũkinyie hau. Hinya wa kĩhingo gĩaku ũtariĩ atĩa? Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, athuri na anake na kũu nja rĩ, makuoyaga atĩa? Atumia na airĩtu na kũu nja makuoyaga atĩa? Ah, nĩ ũcio? Ah, ũcio tigana nake nĩ ciĩrũnde ũcio tigana nake. Nĩ mwako wa kĩhingo. Bwana asifiwe sana. No nga hakĩrĩ ũndũ ndoiga. Githĩ tiwe wahĩtia nĩ kũigua na wakena nĩ kũmenya. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũrakĩbatara gwakĩrwo kĩhingo kĩega na kĩrũmu tondũ nĩguo ũgũtorania thĩ ĩno tũkaheo muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndungata cia baba, ta rekei tũcire. Ihingo ciaku ciakĩte atĩa? Tondũ ũrerwo cirũmie wega, ũguo nĩ ironeka ti nũmu. Take tũingĩre handũ hangĩ he harangenia mũno. Thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka. Ona rĩo icinĩro-inĩ rĩa matubarĩ ũrĩkĩre hinya. Thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka. Bwana asifiwe sana. Ĩ ndaka yaku rĩ tarĩ ya gũtokoio nĩ mũndũ o wothe. Mũndũ oima bafu, mũndũ oima kĩoro, mũndũ oima kũ, mũndũ oima kũ. Atĩ ũcio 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 nĩ arutaga wĩra betũrũ-inĩ. Ũcio arugaga maguta. Ũcio ndaka yaku ta mĩrange wega. Ta maka nĩ ndokoyanie wega nĩ mwene ũhoti na mwene hinya. Ndĩbatiĩ gũtokoyanio nĩ arũme. Ndĩbatiĩ gũtokoyanio nĩ atumia. Ndaka yaku nĩ nange wega. Athuri a kanitha, reke moigage wĩ mũkĩgu. Wachana na wao. Atumia a kanitha, reke moigage wĩ kĩrimũ. No ndoka yaku, rĩũmba rĩaku nĩ rĩtokoyanie wega. Mwathani arogocwo. Thiĩ ũrĩrangarange. Thiĩ, thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka. Bwana asifiwe sana. Ũmĩtokoyanie wega, ũmĩtokoyanie wega. Ndaka ĩyo nĩ ĩgũthinga nyũmba wega. Nĩ ĩgũthinga hekarũ ĩno ya Ngai wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ naho harĩa icinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ ũrĩkĩre hinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ haha icinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ tũtirahĩa wega, nĩ tũratithia. Nĩ tũratigia kiugo gĩa atĩrĩ, nĩũĩ niĩ ndĩ mũndũ, na nĩũĩ mũndũ nĩ mũndũ. Wanaigua mũhonokia kwĩrwo ũguo, nĩũĩ niĩ ndĩ mũndũ, na nĩũĩ mũndũ nĩ mũndũ. Ũkamenya harĩa icinĩro-inĩ nĩ harĩ handũ hatigarĩte, harĩa mũtokanĩri-inĩ wa ndaka harĩ ũndũ ũtigarĩte. Mwathani arogocwo. Ai, mũndũ mũũgĩ akĩrĩ mũũgĩ. Haha ũngĩyoha rĩ, ndũngĩtonga. As long as ndahũthĩra hakiri ciakwa ndaiya rĩ, ũkamenya nĩ rĩũmba rĩtarĩ rĩkĩre hinya harĩa icinĩro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai, tondũ icinĩro rĩao rĩkoragwo rĩ rĩega, makoragwo mahĩte wega, gũtirĩ mwaki mangĩtigĩra na gũtirĩ mwaki matangĩtiria. Ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia, na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka, amen. Ona rĩicinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ ũrĩkĩre hinya, ũrĩake wega nĩgetha iturubarĩ rĩu na rĩacinwo rĩarorwo rĩkonekaga nĩ rendi ĩrĩa thaka. Nawe mahĩte wega maya ĩ, nawe mwanake ũcio arũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩ, tondũ nĩ mũhĩu wega. Nawe mũtumia ũcio arũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩ, ti mũtumia kĩhũngũiyo, tondũ nĩ mũhĩu wega. Nawe mũthuri ũcio arũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩ, ti mũthuri kĩhũngũiyo, tondũ nĩ mũhĩu wega, harĩa icinĩro nĩ rĩakĩtwo wega na amechomeka vile ilivyo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nawe mũtumia ũcio nĩ mũũgĩ, nawe kaĩ na mbari ũrĩa nĩ mũkĩgu ĩ, to harĩa icinĩro-inĩ ti harũmu. Bwana asifiwe sana. Hĩ, ĩ nĩwona mũirĩtu ũcio wa ng'ani ũrĩa ekinyĩte, nĩwona ũrĩa mũgima, nĩ harĩa icinĩro-inĩ kũrutwo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana nĩ tũroranwo. Harĩa maturubarĩ-inĩ, harĩa icinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ tũkũhekĩra hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kwĩ hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũgima wa kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrũgamia wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwenda Ngai mũno na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ watwĩtire na kũmũnenehia mũno, ũtegwĩtigĩra, ndũkanetigĩre. Ũkiuga Jesu nĩ Mwathani, ndũkanetigĩre. Ndũkanetigĩre arĩa matunyanaga, arĩa maiyaga, arĩa maroganaga, arĩa moraganaga, ndũkanametigĩre, tondũ wĩ mũcine wega. Na ũkamenya Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩwe mwaki ũrĩa mũnene, mwaki ũcinanaga. Bwana asifiwe sana. Na mwaki wa Jehova ũtoragia nginya mwaki wa kuzimu. Jehova nĩ mwaki. Ngai witũ nĩ atũteithie tũgimare na tũgĩe na ũũgĩ wega-inĩ wa Ngai, no tũgĩ-inĩ wa Ngai, na tũtongorio nĩ Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire. Mwathani arogocwo. Atĩ onarĩo icinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ ũrĩkĩre hinya. Ĩni nĩgetha iturubarĩ rĩrĩikio haha, ndoro ĩno yaikio harĩa na nĩ ũmĩrangarangĩte wega rĩ, nĩ ũrangarangĩte ndaka ĩno wega rĩ, ĩhĩe wega na ĩkĩrute kĩndũ kĩega. Ta rĩu ũreciria ngenaga atĩa rĩrĩa ndĩramũrangaranga ũguo, ngamenya Mwathani tũgũkorwo ĩno nĩ ndaka ũhete, ngũmĩrangaranga biũ na ngũtigĩrĩra icinĩro rĩrĩ rĩa iturubarĩ nĩ ndarĩkĩra hinya biũ. We ũkararakwo tu, ũkararakwo tu no ũgatigana na mehia. Ngararakwo tu, ngararakwo biũ no ngatigana na mehia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngaranga biũ ndaka ĩno ya Ngai ngatigĩrĩra nĩ yatokoyana wega. Ngamĩrangaranga biũ. Ĩno ndoro ya Jehova ndĩrĩ thĩinĩ wayo. Na Ngai ũndeithie kũmĩranga biũ itegwĩtigĩra. Ĩno ndoro ngũmĩrangaranga biũ thĩ ĩno yothe ya Ngai. Ngai hotithia to nĩ yaku. Naho harĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ icinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ ũrĩkĩre hinya. Gĩkĩ kĩgongona nĩkĩo icinĩro rĩa maturubarĩ. Ngai gĩkĩre hinya na ndũkaniganĩrwo nĩkĩo. Na ndũkanareke hatĩrĩrio nĩ thũ cia ũhoro wa ma. Na ndũkanareke hatĩrĩrio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Rĩakĩro-inĩ rĩrĩ rĩa icinĩro rĩa maturubarĩ nĩkĩo kĩgongona. Ngũmũcina biũ mũhĩe wega. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitana. Ndĩmũcine biũ na inyuĩ mwĩtĩkĩre kũhĩa. Ũkiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ iturubarĩ rĩu rĩarora ũguo rĩtirerirĩrio nĩ thĩ, rĩrerirĩrio nĩ igũrũ. Ngai agakena. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrora ũguo mwarĩ wa ithe witũ akwĩra harĩ iturubarĩ nĩ rĩahĩa wega rĩrangĩtwo ĩno ndaka ĩrangĩtwo ĩgatokoyana biũ. Ĩno ndoro ĩhinyĩte ĩrangarangĩtwo na yaikio harĩa mwaki-inĩ ĩroima kĩndũ kĩega nĩ ĩrahotana mwaki-inĩ tondũ wa ũrĩa ĩthondeketwo, tondũ wa ũrĩa ĩturĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ĩni. Na ndũkanaiguĩre ndoro tha ũkĩenda kũruta iturubarĩ rĩega kana rĩũmba. Ĩkimagwo biũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wĩtĩkĩre ngũkime Teresa Mũcume kana atĩa Loisi Ndamaiyũ. Rĩu nĩ mweterere. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩcinĩro. Haleluya. Na nĩ ngũgĩkĩra hinya atĩ ona rĩo icinĩro-inĩ rĩa matubarĩ ũrĩkĩre hinya. Rĩrĩ Ngai hotithia ndĩrĩkĩre hinya rĩrĩ rĩhunje thĩ yothe. Rĩhunje thĩ yothe. Na ndakena ũreke ndĩmĩtokoyanie biũ na nĩndokoyanĩrio ho Mwathani nĩ roho waku mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kanitha wa Ngai nĩ watiganĩirio ariũ na arĩ ithe witũ. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩatiganĩirio. Kiugo kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩa prosperity. No ti gĩa kwĩra andũ merire mehia. Nĩ ũkai ũguo mũhana. Na rũciũ gwakorwo arĩ mũthenya ũngĩ mũnene wa gĩathĩ tũrĩe na tũnyue ndibei twĩhũnĩrĩrie. Aca, gĩkĩ ti kĩo gĩkwĩra andũ njooni vile mlivyo. Woka nĩ ũkwĩrwo wĩrire mehia ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩire, nĩ ũkuhĩrĩirie. Tigana na waganu. Ona woka na taithi na mbahaca nene gũkĩra Bibilia atĩ nĩgetha ndũkorio nĩ ũhothe na ngwĩre. Na Ngai witũ rĩ ona wahotha ndabatarĩte waganu. Tiga ũguo no ngĩngũrĩra ngari nene ndingĩmaka nĩwe. Ĩhĩ nĩ ngũkwĩra niĩ ndũkũngũrĩra ya kũhaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha naho haha waikio mwaki-inĩ. Haleluya. Ũkuma wĩ kĩndũ kĩega. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona rĩo icinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ ũrĩkĩre hinya. Ta reke tũcoke thutha hani thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka. Kaĩ ithuĩ tũmbĩtwo na kĩ githĩ ti ndaka ĩno? Githĩ ĩno ti ndoro ĩno twĩtĩaga nayo? Hii ni ndoro hii kama haujui. Na rĩu tondũ nĩremeire mũmĩũmbi rĩ na nĩ njĩtĩkĩrĩtio ndĩmĩhihinye ndũkĩreke ndĩmĩhihinye. Ndungata cia Ngai mũkwenda atĩa? Ndige kũmĩhihinya. Ona ũngĩnjĩra ndige ndingĩtiga. We kwanja we. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũhihinye biũ, nĩ ngũrangarange biũ, na njoke ndagũikia kĩgongona-inĩ ngwĩre nĩ kũrutagwo. Bwana asifiwe sana. Ngũrute ũhoro wa kũruta. Haleluya. Ngũhe ũhoro wothe. We ũikare wĩ mũndũ mũhĩ ũhoro na ũikare wĩ mũndũ mũhĩu wega na mũrũgamu wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotithia, na Ngai witũ arotũhe ũmenyo na roho wa ũũgĩ wa kiugo gĩkĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ĩno ndaka ĩkwenda gũtokoyanio biũ, ĩhinye biũ, ĩtigĩrwo nĩ yoima kĩrĩa mwene arenda, ĩtigĩrwo nĩ yoima kĩrĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamaka ta rĩu gũtũ gũkũ mũgwĩtaga gũtũ gũkũ, no nĩ gũtũ gĩtĩri, ta nyita gũtũ gwaku hau, gũkũ nĩ gũtũ tĩri, atĩ we na iniũrũ ithaka, nĩ iniũrũ ithaka ndoro ĩno nĩrĩo rĩratũma wĩtĩe rĩu iniũrũ we, we kwanja we. Macio magego maku mathaka nĩ mahĩndĩ, nĩ tĩri. Bwana asifiwe sana. Tena ndwekaga andũ mwarie nĩ njarũmi. Nduonaga andũ arĩa me njarũmi cia gwĩkĩrwo ũrĩa me thĩna mũingĩ. Andũ a njarũmi cia gwĩkĩrwo maikaraga ũguo ũmone. Andũ acio mathekagia mũno. No mũndũ wĩna njarũmi ya Ngai ona ndaririkanaga enayo. Bwana asifiwe sana. No mũndũ wĩna njarũmi ya gwĩkĩra haha onake inainaga ta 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 tan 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 tan, ekĩrĩte ikĩrĩ hakuhĩ ekĩra mũguo. Ĩno nĩ ndoro, ĩno nĩ ndaka. Bwana asifiwe sana. Nĩguo Ayubu aroigire, tena ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha no ngona Ngai. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ũyũ mwĩrĩ, ici nĩ igunyũ theri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona thĩinĩ wa Jeremia no nĩ tũgũgĩkinya hau, he mũhĩrĩga ũrĩa wĩyerũhagia, mũhĩrĩga ũrĩa wĩyerũhagia ũgecenjia ikonde. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ mwĩrĩ andũ mageretie kũũgarũra, makageria kũũgarũra, makageria kũũgarũra, makageria gwĩkĩrwo haha maciuba, mangĩ haha no tũhũ bure kabisa. Nĩ ndaka, rekei tũmĩrange, rĩu tũrahota. Rekei kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke icinĩro rĩa maturubarĩ maya, nĩgetha mathiĩ magakĩre Ngai igongona. We wĩ iturubarĩ rĩa gũthiĩ gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona kũrĩa ũgũthiĩ na kũrĩa Ngai egũkwĩhokera. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Amen. Thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka, ĩrangarangwo biũ. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo Peter Kimani na Samuel Gitau, ikanyagwe kabisa vile ilivyo. Ĩrangarangwo biũ nĩgetha hinya wa gũtorania wonekane, hinya wa kumĩra wĩ iturubarĩ ithaka, kĩndũ gĩthaka, thahabu njega, ũgĩkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũkorwo wĩ mũndũ mwega, ũkimĩtwo agakimĩka. Niĩ nĩ hetwo rũtha rwa kũrangaranga ndaka, ndiũĩ kana we nĩ ũkĩhetwo. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre na ũthikĩrĩrie wega. Ngai nĩ agũteithie. Kwĩ hĩndĩ ũrĩgeria gwetha ihinda ta rĩrĩ ũrĩage, rĩu ũrĩnengeretwo nĩ Mwathani, rĩhũthĩre wega. Rĩu nengeretwo we nĩ Ngai njiũkia. Isaia ndatũire, Jeremia ndatũire, Paulo na Petero na Johana matitũire. Ithuĩ tũtionekaga ta tũtariĩ ta andũ a Ngai a tene, tuonekaga ta tũrĩ gatithio. He hĩndĩ ĩrĩkinya ũmenye na kweri mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Kweri haiya, ũcio oima mũndũ wa Ngai. Na rĩkorwo twagĩa na roho wa ũũgĩ na ũtaũku, ta ũrĩa wagĩaga na atumia a Ngai a tene makiuga mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra haha mũthuri wakwa nĩ mũndũ wa Ngai, reke tũmwakĩre nyũmba, reke tũteithie mũndũ ũyũ wa Ngai, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, agakũrĩkana. Ngai witũ nĩ atũteithie tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũteithio nĩ igũrũ, igũrũ rĩa thĩ, nayo thĩ tũtĩe ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai witũ akũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere rĩngĩ kamũraini ka 14 na humu 3:14, tũcokere rĩngĩ gothe. Haiya, twathoma kamũraini kamwe. Ĩhĩ, ona inyuĩ hau anga nĩ mũbatiĩ anga. Nguona ta tũthomete hakuhĩ yothe. Nguona ta tũkũrĩkia ũmũthĩ. Haiya, wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio. Nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Ithuĩ tũtiathoma ũhoro wa ihingo nĩ twamenya. Thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka, ona rĩicinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ ũrĩkĩre hinya. Nĩ twanyitanĩra raini ĩyo, aya ona ĩrĩ ĩmwe rĩ nĩ nditũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei twĩtĩkĩre atĩ twĩ ndaka, twĩ rũkũngũ rwa thĩ. Rekei twĩtĩkĩre twĩ ndaka, twĩ rĩũmba rĩa Ngai witũ. Twĩtĩkĩre tũrangarangwo, ndaka ĩno ĩtokoyane wega, ĩcoke ĩikio mwaki-inĩ yume iturubarĩ rĩega. Naguo mwaki icinĩro-inĩ rĩa maturubarĩ tũrĩkĩre hinya. We nĩwe ũgwĩkĩra icinĩro rĩrĩ rĩa iturubarĩ hinya. Wenda kũhoria, wenda kũrĩkĩra hinya, korwo wĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũgwetete. Ikara wĩiguĩte mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na ndĩramwĩrire mũrĩ agima, mũtikũriĩrwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ eyathe. Githĩ ti inyuĩ mũrainire rwĩmbo? Ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire nĩ ũngĩrira, aca ndingĩrira nĩ ũngĩrira, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩyendeire. Mwathani arogocwo. Nĩ wega angĩkorwo ĩrũgamĩrĩire ta verses 10 nĩ njega. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũhonokio-inĩ ũyũ rekei tũtige kũringĩrĩrio, rekei tũkorwo nĩ ithuĩ twĩthurĩire Ngai, tũkorwo nĩ ithuĩ twĩyamũrĩire Ngai, tũkorwo nĩ ithuĩ tũthurĩtwo na tũkamũrwo nĩ Ngai. Twĩkĩre kĩgongona hinya, nayo ndaka ĩno ĩtokoyanio wega, ĩingĩrio riko-inĩ wega, yume ĩ kĩndũ gĩthaka. Mwathani arogocwo. Nawe ndũkaigue ruo, ndũkaigue ruo. Reke njokere raini ĩyo hĩndĩ ĩngĩ rĩa mũico, na ndikuga nĩ rĩa mũico tondũ ndiũĩ. Wĩtahĩre maĩ nĩguo ũgakorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũkarigicĩrio, nacio ihingo ciaku cia hinya ũcirũmie wega. Thiĩ rĩũmba-inĩ ũrangarange ndaka, ona rĩo icinĩro-inĩ rĩa matubarĩ ũrĩkĩre hinya. Kei tũheo rwĩmbo. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie.